Mamwe maria tukuharireirie inoro miaraho tuiretu 3,511 nituo twohirenda mwaka mwetuku kaunti-ini ya Murang'a. Thukuru cia nathari 53 kwamukira uteithio wa matangi ma mai Samburu. Aikari a Theta kururungana makiuga ni matiganiirio ni atongoria ao. Na Bola Ahmed Tinubu niwe waniriirwo ta muhotani wa giturwa gia president Nigeria. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitana na ithu miaraho ya umuthi kore tariki 1 mweri wa gatatu mwaka wa 2023 mani mohoro ma inoro miaraho na nie jitho kids muthoni beria mohoro maito gicunje kia mugwanja harigana kia atumia aria mohaganda kaunti-ini ya Murang'a ni tuiretu tutakinyetie miaka 18. Uhoro uyu niguo utumite afitha augima wa mwiri kunyitana na gikundi gitari gia thirikari kiria kioikaine tafawe na kuruguria tafarere ya imarisha msichana niguo guthomithia airetu anini ugwati wa kuhanda tene. Victor Kenodia niwe uratwambiriria mohoro maito na ripoti ino. Imarisha msichana kaunti-ini ya Murang'a gicunje kia mugwanja niguo ni kuga hari atumia 100 airetu mugwanja matikinyetie miaka ya kuhanda. Kuringana na Caroline Mataria umwe wa afitha wa mwiri ni ugwati munene airetu 18 kuhanda. Ndira mwiretu ohanda mahinda make matakinyanire hari mogwati atunganaga namo maria mangituma muturire wa korwo ihatikaine ona kana ona muritu kana ya kuheo ukorwo njira yake ndikineire wega koragwo mwana kwa uyu ni thina ubatie kuhuranwo naguo matura-ini. Amwe airetu aingi mohanda matihotaga gutwarithia mathomo mao na mbere We cannot leave it to the Department of Education. We cannot leave it to the Children's Department. We cannot leave it to the police because they wait until the case is reported. And by the time the case is reported, somebody is already pregnant. Isn't it? Tunginyana ithuothe ni tukugeria kuhurana na uhoro uyu na nigetha ciana citu cia airetu ikorwo icukuru mahinda maria magiriire meterere mahinda mau kuma miaka 19 kwambata hindira magakorwo matumia kinyanire gukorwo kihota deo mahinda macio. Na niguo kuhurana na thina uyu kaimana maabitha ogima wa mwiri ni manyitanire na gikundi gitari gia githirikari kioikaine tafawe na kuruguria reretwo imarisha msichana kuhurana na thina uyu matura-ini. This is a program that will be implemented across 20 counties in the country with the aim of seeing a significant reduction in the cases of teenage pregnancy across the country. Nitagathireirio ni kanitha ikiuga horo wa kuonana kimwiri wagirirwo kwario cararuku kundu guothe niguo twana twa airetu na anake tukamenya ugwati uria ungimanyita mangionana kimwiri ta kuhanda na kurwara mirimu ingi. Koguo kanitha nitukwenda kuria ona makanitha namo manyitanire nigetha tukorwo na micemanio ya kwariria teenagers ona kwariria ayuthi to kumera horo wa mehia makonana kimwiri no nginya kumathomithia uria tungirigiriria nginya meririria ma mwiri nginya ihinda riria riagirire ria kinya ria kihiko. Mwaka ucio rathirire tuiretu turia turohire nda Murang'a ika ni 3,511. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenodia. Kuma ko kaunti-ini ya Murang'a tuigire kaunti-ini ya Kiambu kuria nakuo muigana wa tuiretu tunini turia turohanda kaunti-ini yo ni wongererekete. Ataramu makiuga ciiko ici ciumanite na wagi wa githomo kigie kuonana kimwiri o hamwe na kunyitwo hinya toria Jabi wa Jau aratariria. Kaunti-ini ya Kiambu ciana cia airetu iria itakinyetie miaka 18 na ikoretwo ikiohanda na gikiro kinene uria urahotomia kiao. Matongo
Tiene Teresia Wajum, uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa wa mwiri county Kiambu ni mahinyireirie ati indi ciana ici iri ugwati-ini munene wa kugwatio mirimu ya yumanaga na kuonana kimwiri. Ndugitumi ciana itu ni irohanda kwenda kwao no tutiaragia ma tutaga kumera kuringana na uria twarerirwo kwaria uhoro wa sex it is a big issue. Kwoguo ithuĩ ta department ya health Directorate ya Public Health yugaga kugiriria ni kwega kuri kuhonia. Oho ni atariirie ati thiini wa ciana 100 airetu 12 makoragwo mohete nda, undu uria maugite ni urabatara kuerwo makinya ma na ihenya na maromu ni thirikari ya county. Thiuruka Kiambu County ni ugukora twina ciana nyingi muno citire cukuru cie mucitire mucio tondu gutire na school fees cie mucio ciena ciana. Akiaria beini ya kurana na ciana kuhanda mwana wa gatu Stephen Kario uria tete gucokanĩrĩria ciana iria igĩte nĩguo kũmatara mahe hinya wa gũthiĩ na nĩ oretie aciari matume ndũgũ ciao nĩguo maũndũ ta maya makahota kũgirĩrĩka. Ciana iria irĩ thĩinĩ wa thukuru ikorwo mũno makĩria cikirwo ũrĩa kũhana. Ningĩ Ngai coka ngakĩrora nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩohete nda acio nĩ makĩohete tũkĩrora nginya ũrĩa tũngĩkĩmateithĩrĩria tũtigathiĩ na mbere na gũkora no mararikĩra thĩinĩ wa thĩna ũrĩa menaguo. Ya WHO kuigisha twire onekaga ni mathĩna makonai na kuohanda kaingĩ rĩrĩa maraciana. Fotera Inoro TV njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Tukigira kuria kaunti-ini ya Meru gicunjĩ kia 25 harĩ 100 kia airetu matakinyetie miaka ya ugima ni marohanda kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa ndari guku bururi-ini. Riboti iyo niyo icũngĩrĩirie ikundi ngũrani cia kũrũĩra ihoto cia airetu na atumia, kanitha hamwe na macibo kunyitanĩra mihango-ini ya gucaria kiria kiraria kingi kaunti-ini iyo, guku makiuga uthuthuria wao wonanĩtie wagi wa mabata ma o muthenya ta irio na kuruithio nimo maundu maria airetu tunini tohenda mathigatĩte maria maragana cia ciana kunyita iria gucigitira kuona tutire no sexual debut among teenagers, which is a conversation that we need to have so that we can see that we have the correct information on how to not get engaged in sexual activities before the right. So in Meru County, the return of FGM is really disheartening, and one of the things we'll be seeking to find out as we continue our work is what are the contributing factors to this rampant increase. Mtoto leo anahimila ama mimba. Mzazi ataficha mpaka yule mtoto ajifungue, kisha ndiye atakuja kuripoti upande wetu. Anaporipoti hata mwanaume ambaye alimpachika yule mtoto mimba hajulikani. Sasa sisi pale mikono yetu imefungwa. Kwa hivyo nawahimiza ni pale tu kwa wazazi wajaribu kuwapanga watoto wao mapema. Hajali ya mapeni yanatoka wapi. Sasa pale utakuta ya kwamba ana ujauzito na hata labda maradhi kama HIV, gonorrhea, kaswende na mengine kama yale tayari ashayapata. Hizo changamoto ni kwa sababu ya ukame, because in Bore, especially the rural side, it's a arid area na there's a lot of famine and drought. Maybe for more than 3 years hakuna mvua, na kwa hivyo kwa hawa wasichana wadogo wengi wao wanandanganywa na hao vijana with a festival or adred. Hiyo inachangia sasa the openness. Kuhurana na ng'aragu kuharĩrĩria mibango ya igeranio cia bururi kugacĩrithia motungata ma ũrigiti gũkũ bururi-ini ni mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio thĩinĩ wa gĩikaro gatagatĩ ga President William Ruto na ndundu ya maminista thingira-inĩ wa iregi. Karo Kinyugu wa Mwaura riboti ĩno. Hindi ya gĩikaro gatagatĩ ka maminista na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi ni maiguanĩire kũhanyũkia mibango ya meharĩria maigeranio cia bũrũri nĩguo kweheria ihĩngĩca iria cihobanagĩria meharĩria maya ndagĩka ya mũthia. Oho ndundu ĩno yugĩte kũgĩa na mũbango ũraiganania arutwo othe makĩingĩra junior secondary na kũria arutani matikaingate arutwo arĩa matahotete kũgũra uniform njerũ angĩkorwo marĩ na iria marathiaga nacio irathi-inĩ cia mũthingi. Ihinda-inĩ rĩu ndundu ĩno nĩ hĩtũkĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4 kĩongererwo harĩ mũigana ũrĩa woigĩtwo wa gũthaitĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu.
na ruo ruhonge rwa gitiri ni rutugiirio ni undu wa mongorurio uria urathie na mbere thiini wa kaunti 6 cia rugongo rwa Rift Valley wa kuhurana na wici wa mahiu. Ngiribotera Inoro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Mihango yothe ni rugamite mwena wa Theta gicigo-ini kia ubunge kia Juja kuria aikari a matura ma Ndururumo, Magomano, Ngoma Tupu na Zonti maruruganite ni kiria marauga ni gutiganiria ni atongoria ao aria mathurire na makiria kuona ati barabara cia mwena ucio itiragereka. Maugite barabara itiganite nicio ithukite undu uria urathukia wonjoria. Ni aikari a Theta a gicigo kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu makirorogana ni kiria maugite ni gutiganirio ni atongoria aria mathurire kuona bara cia mwena uyu itiragereka, undu uria uracungiriria atumia aritu matirakinya thibitari-ini kuheo ciana, guthuka kwa wonjoria o hamwe na mirimu iria yumanaga na rukungu. Atumia itu guku mundu akuhiriria kugia mwana, mundu amutumaga kwa more wa nyina hakuhi na bara. Twina onge twinake haha thaici ona turarigwo tukumutwana ku gabara ni ihingirwo, mundu arakuhiriria na ku thaici ona ni gukora barabara ici igithii ciana citu nginya cukuru guku gutire cukuru njega, ciana citu tucitora cukuru kundu kuraya. Riu turenda muheshimiwa uria weho president na munini wake marorie maitho Kiambu tondu Kiambu thutha. Maugite matikunoga ni kururungana o nginya riria atongoria ao makamakura thina-ini uyu kuona matura mangi makuraga gutari mirurungano. Ni makaire atongoria a mwena uyu mathikiririe makaya mao amu mamonaga o hindi ya kuhura uteti makihuthira bara ici ta daraca ya kumakiria ituro-ini ngurani. Ntoigwa twina kimako kinene muno, aciari othe rona haha thutha wakwa mokirire tene muno thaa 11 mathi magathurane. Na rĩrĩa marĩkirie gũthurana nĩ mereirwo hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo siasa, andũ nĩ mereirwo maũndũ maingĩ mũno, makĩrwo nĩ makaheo bara njega, nĩ makaheo maĩ matheru na tũgĩe na thibitarĩ. Ũmũthĩ ũyũ gũkũ gwitũ tũtirĩ na bara njega na tũtirĩ na maĩ matheru na tũtirĩ na thibitarĩ. Ngari gũthũkĩra bara, tumagĩrio ngari ĩthũkĩte ũkambĩrĩria gũthi magũrũ. Hwaĩ-inĩ tũkiumĩra rũkũngũ tũtũraga thibitarĩ, wahona ũkĩnina wiki nĩ ũrwarire, ongorwo ti homa nĩ mũmero. Matura ma Ndururumo, Ngoma Tupu, Magomano na Zonti nimo magomeirwo ni thina uyu, aikari makiuria thirikari kumategera gutu imatwarire uthii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Na tugera kuria bururi-ini wa Nigeria, Bola Tinubu niwe uthuritwo ta president wa bururi ucio wa Nigeria githurano-ini kiria mathabu ma commission ya ithurano bururi-ini ucio monanitie ati kiragomeirwo ni gicunji kiria kinene muno kia andu aria meyandikithitie ta aikia a kura. Ujumbe wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika uria uratongoragio urathuthuragia githurano gikio gitongorio ni president Uhuru Kenyatta ni ukindirite maumirira maya na kuria aria matanaiganira marore igoti-ini kuhanda mateta mao. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Bola Ahmed Tinubu, muteti wa ihinda iraya wina ukuru wa miaka 70 uria ukuruhanitio na utongoria wa kwarahura mucii munene wa Lagos riria ari gavana na kiutua wa kiriu ukigwatira igweta Afrika na thi hando ya ruma niwe ukindiritwo ta muhotani wa githurano gia president bururi-ini wa Nigeria kiria kirari no shindani wa gikiro kia iguru na riu ekuerera kuma kuri Mohamed Buhari. Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Tinubu uria uranyitagwo mbaru ni kiama kiria kirathana arahotanire na kura milioni 8.8 na araumitwo thutha ni umwe wa andu aria atongu muno bururi-ini wa Nigeria Atiku Abubakar uria urari na kura milioni 6.9. Peter Obi uria uragucagiriria andu ethi kwa uingi micemano-ini yake ya kampeini ararikirie kihitahitano giki na kura milioni 6.1. Ica-inĩ ikuhĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa gĩkoretwo na andũ arĩa nini mũno arĩa meyumĩrĩtie gũtua kuona gatagatĩ ka aikia milioni 40 meyandĩkithĩtie no milioni 30 nĩ maumĩrĩra matetetio nĩ ciama iria cirahũranagĩra gĩtego gĩa president cikiuga kwarĩ na mĩbango mĩingĩ ya gũthoga gĩthurano gĩkĩ. Ona kũrĩ o ũguo ikundi imwe cia gũthũrima gĩthurano Ogorio ni ujumbe wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ũratongorio nĩ
nyatacikire maumĩrĩra maya na cirenda mũndũ ũrĩa ũtaiganĩire agethe kĩhoto igoti-inĩ. There were postponements of elections in some polling units in Lagos, Imo, Bayelsa, Rivers and Edo states due to electoral violence or logistical challenges. Tinubu aroerera ũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ wagagu ũrĩa ũtuthũrĩtwo nĩ tharĩkĩra cia itoi cia Boko Haram, ũhagũku wa ũgitĩri mĩciĩ-inĩ mĩnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa njũragano na ũnyitani mĩgwate, ngucanio cia arĩmi na arĩithi, wagi wa mbeca makĩria kuma bũrũri ũyũ wambĩrĩria na mbeca njerũ, ũndũ ũmwe na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Aweru wa Nyambura. Na riboti ya Nigeria niyo tukwamba gũikiria nayo o hanini, no nĩtũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ethari a ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 arĩa maikara mwena wa Laikipia nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na makĩũria mateithĩrĩrio na irio, makiuga aingĩ ao nĩ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Maugĩte aingĩ makoragwo mehokete cibarũa mĩgũnda-inĩ, no kumana na kwĩhĩrĩra kwa riũa mawĩra nĩ mathirĩte, ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie na njĩra nene. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Olkarao kaunti-inĩ ya Nyandarua, etharia maugĩte ona thengia gũkorwo magĩthingata thirikari kũmahatũra kuma mathĩna-inĩ marĩa makoretwo makĩng'ethanĩra namo, mahoya mao maticokagio. President witũ mwende nĩ aramenya wega ũrĩa tũkoretwo na nĩ aramenya wega ũrĩa andũ aya IDPs makoragwo, nĩ tũrenda kũmũririkania etharia ngũĩ marĩ okuo na matire manengerwo durable solution, nĩ aramenya ũguo na nĩ tũkũria thirikari ĩtũhang'ĩre. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tũhoe hamwe, tũgĩcokanĩrĩrie nĩ tondũ ithuĩ twĩ IDP nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maũndũ maritũ, especially mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara. Nĩ tũraikara mĩikarĩre mĩritũ mũno tondũ andũ amwe aitũ makoretwo me kũndũ gwĩtagwo Jericho kũrĩa kĩa Njogu Salama Ward, na nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo twĩna ng'aragu nyingĩ mũno, mĩikarĩre mĩritũ mũno. Hopu nginya tinako kuria guothe turageria, no nĩ tondũ Ngai arĩ matu-inĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe na nĩ tũgũthima wabici macio, nĩ tũgwĩtwara gũkĩmakora kuo tondũ ithuĩ arĩa twakĩmera mokĩrĩ nĩ mararega gũka, ithuĩ nĩ tũgwĩtwara kuo. Maugĩte mĩtũrĩre ya aingĩ ao nĩ hotometio nĩ wagi wa irio, ũikaro na mawĩra, rĩu makĩenda thirikari kũmateithio. Thayũ nĩguo tũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre wa etharia ya ngũĩ, na tũngĩaga gũkorwo nĩ tũkũnengerwo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga solution. IDP Act nĩ ratwĩrwo wega kĩhoto gitũ no nginya gĩkinyanĩre. Ciana ciĩna thĩna mũno mĩthiĩre ya cukuru tondũ ciana citũ citirĩ na mbia cia gũthoma, nĩ twagire gwa gũikara, rĩu tuikaraga maratathi-inĩ kũrĩa Salama Ward kĩa Njogu Camp. Rĩu tũkoretwo twĩna mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ nginya maĩ kuona kũndũ kũu nĩ thĩna, gĩa kũrĩa nĩ thĩna, nginya twarwara tũkoretwo twĩna thĩna mũno tondũ tũtirĩ na ndagĩtarĩ a gũtũrora kũndũ kũu. Na acio othe mena mathĩna nginya gĩa kũrĩa nginya gĩa kũnyua, na rĩu na rĩrĩa tũgeretie gwetha nginya gĩa kũhoya maĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, tũgakorwo nginya ciana citũ basarĩ ikĩheanwo tũtiraciona tondũ tũkĩrĩ na nene yarĩ nĩo tũngĩakĩmahoera maũndũ marĩa tũkwenda. Ihoya rĩao inene nĩ maheo mĩgũnda ĩrĩa gũtuĩkaga merĩirwo nĩ thirikari, makiuga nĩ kũmahotithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao matekwĩhoka kũheo irio. Nĩ kũrĩ na mĩgũnda ĩrĩa yanakorwo ĩgũrĩtwo nĩ thirikari ya Kenya, na ũmũthĩ ũyũ mĩgũnda ĩyo andũ aitũ matirĩ manengerwo. Nĩ tũrĩ na arĩa makoretwo me kambĩ-inĩ itiganĩte, na ngĩririkana ona ta kambĩ ĩrĩa etha ici ĩkũrĩa kĩa Njogu Laikipia, nĩ tũroria thirikari mĩgũnda ĩyo yothe yagũrĩtwo ya IDPs manengerwo na nĩgetha ũtũũro wao ũcoke kama kawaida. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni arugoretie mihango ya uthii wa na mbere ya muigana wa shiringi bilioni 3 wodi-ini ciothe 30 cia kaunti iyo. Mibango ya uthii wa na mbere itena-ini ria mbere ikuhuthira shiringi bilioni 1.3. Gavana Patrick Ole Ntutu aigite keheri-ini shiringi bilioni 3 cia gutigirira kaunti ino ndinatigwo na thutha mibango-ini ya uthii wa na mbere wodi-ini ciothe 30 iria ciumbite kaunti iyo. Akiaria hindi ya kuruguria weji wa ndobori itũra-inĩ ria Olpopongi, Ntutu augite arĩ na mũbango wa gutigirira thina wa maĩ taũni-inĩ ya Narok na matura maria marigicĩirie ni wathira kaimana. Tumefanya drilling ya maji ya milioni 5 ambayo bila shaka hii hapa tu ambayo iko hapa ilikuwa na shida ya maji, lakini kupitia ile kazi ambayo tumepanga na county government kuanzia next week wataanza kupata maji. Governor Ntutu ari na itanya ria guthondeka kamiti ya andu kenda wodi-ini ciothe aria mariterevaga mihango ya uhandi wa miti kaunti-ini iyo riri thirikari nene yuritie magavana kunyita itemi hari uhandi wa miti na kumenyerera maria maturigicĩirie kaunti-ini ciao. Watembee wakihakikisha ya kwamba wanapanda miti kwa kila shule, ili wakishapanda miti hao watoto ambao wako shule hao ndio wanaweka maji kila asubuhi kabla hawajaenda madarasa, ili tuone ya kwamba tumerudisha environment vile ilikuweko. Ndio hii maji imekuja. Asante sana watu wa hapa kwa kutunga mkono. Tutafanya kazi na nyinyi ili tuhakikishe Narok County imeenda mbele. Oho Ntutu aritie ateti na atongoria aria athure kaunti-ini iyo gutiganiria uteti utari na kuria uri na kumunyitira mihango-ini ya uthii wa na mbere niguo makurie kaunti iyo hamwe miaka-ini 5 yukite. Hadini Hainoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Aikari a Magutini kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni mamukirite ngari njeru ya gukua arwaru kana ambulance kuma kuri thirikari ya kaunti iyo. Akiaria hindi ya uheani wa ngari ino, gavana wa kaunti yo Muthomi Njuki augite ngari iyo ni guteithiriria kuhonokia miturire ya aingi. Gavana Njuki oho ni okirire mwene kandarathi uria wahairwo kandarathi ya gwaka handu gweterera mbere ya marigititwo kumana na kwigucia gwake ona thutha wa kwehokerwo wira uyu. Yule contractor ambaye alikuwa amepewa kazi ya kurenovate OPD hiyo ya zamani, mwiro muthine maguturi na ugani ntarancheme na munengira ciumia ciiri cia kuona wira uri muthire na wabakarangi uguo ati muthirie aumirie turete ungiro kathondeka wega igatero maundu mana mangi mothe twaruthire ntena guciongera ni muicia namwe ene no thibitari ni agwatira oxygen na nego oxygen iyo ingivite riu ni tu supply marimanti na chuka ende imwe no ntwa capacity koguo te mundu ngiomba guko no ntwa kwa oxygen. Rererio inene rithiete na mbere kugumira icigo itiganite cia bururi. Arutwo a nathari 53 a kaunti ya Samburu mena gitumi gia gukendera thutha wa thirikari ya kaunti yo kumatugana matangi ma mai. Agitongoria mihango ya kunyagia matangi maya, gavana wa kaunti no Latilete Tit augite thirikari yake ni igutigirira arutwo mena mai ma kuigana thukuru-ini ciothe niguo kugacirithia mathomo kaunti-ini iyo. Gujiri wa Johi ena uhoro makiria. Niguo kugacirithia mathomo kaunti-ini ya Samburu, thirikari ya kaunti ni thuthuite mutaratara wa kunyagia matangi ma mai cukuru-ini cia nathari kuona gicigo giki ni kigomagirwo ni riũa inene. Akiaria hindi ya mihango ya kunyagia matangi cukuru-ini makiria ma 53 cia nathari, gavana Lati Leleleti augite ni agutigirira arutwo mena mai matheru na ma kuigana cukuru-ini ciothe cia kaunti ino. Tulisema tunataka kila ECD center ikuwe na maji, na ndio unaona hii matangi mingi itaenda kwa kila mahali kwa nursery school katika kaunti. Leleliti augite ni agutigirira o cukuru ina aruti a wira kuigana handu ha gukorwo mwarimu niwe uraruga agathomithia na akarangira niguo kugacirithia mathomo. Kila shule ikuwa na mpishi na mpishi na mpishi, sio mwalimu ndio anakuwa mpishi, anakuwa mwalimu, anakuwa watchman. We want to build schools that iko na comprehensive kila kitu, iko na mpishi, iko na mwalimu na ikiwezekana ikuwe na watchman, na hiyo tunaendelea kupanga tukiongea na SRC. Kuringana na minister wa githomo thirikari-ini ya kaunti eno Mark Egelani, o cukuru ikwamukira itangiri 5 undu uria metikitie ni gukorwo wi kiguni kuri arutwo aya a nathari. Na kulingana na mpango yetu, kila center ambayo tulikuwa tumepangia watapata tanki ya maji, na hii tanki ya maji ni 5000 liters tank, na tunaamini ya kwamba tukijaza hiyo maji tukiwa na partnership na Department of Water, watoto wetu watakuwa wanapikiwa vizuri na hata watapata maji ya kukunywa.
na kuona kuma thirikari irugurie mutaratara wa kuheana irio kuri arutwo a nathari namba ya arutwo niongererekete Gerani augite kwahoteka arutwo othe ni marirugagirwo cukuru nyagia aria a cukuru cia muthingi. Enrollment ya ECD inaongezeka wakati watoto wanapata chakula katika shule, so that is why tunajaribu kuhakikisha kwa kuna chakula kwa shule, kwa sababu pia tunataka watoto wetu wasome. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Ngunjiri wa Wanjohi. Gatho cia mwanya ni unyitaniri waku na tugithi na mbere na mohoro maitu. Kamite ya bunge ya Kirinyaga ya maria maturigiceirie ni cerete itombo-ini ria mai ria Gataka Murinduko thutha wa ikari guteta ati ni kuri na andu marenda kwigwatira gicigo kiu kia eka 20 na njira cia ngungu. Aikari a Gataka makoretwo magitaha mai itombo-ini riri no riu kuri na andu manjitie kurima mucere na mboga, undu uria kamite ino yugite ni kwaraniria na ruhonge rwa NEMA iguru riaguo. Aikari a Gataka mwena wa Murinduko kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokiririe maafitha a wathani wa matura makiuga ni marahuthirwo ni andu mari na matanya ma kwihuriria mugunda uyu wa muingi uria ukoretwo uri uteithio munene wa mai kuri aikari na mahiu mao. Kuni kutukurire tene kura gwitu tondu ni thi nyumu ni twabete guku tukarema tu greens tutuma twa kuria na tumicera tunini no ni kugite ati ni kwage andu eri kianda gini giatwikire kiao na maratuika ni meguka kwiriga na marambire gucuna nginya andu ara mabutitie rui marauga ati kundu guku ni kwao nigetha moke mari makomborithia andu makure ma micere mokire gwakwa makikira bacon kuria gutagiriire na nie ni ndamenyete haria muhakori tondu no ndonetio ni aria makirikuo manyonia muhaka haria mokire gwikirira muhaka ri bacon ri ngimera guku gutimuti gwikira bacon ho ha mugunda tiho thiirire ni ndarutire bacon icio ndina ruo ruingi muno ndaruta bacon icio ri nirio ri macokire kunjira uhoro wa mugunda ni wa fita aretwo fita na fita uyu tutire twamuona okite kuri ithui gutwira ati mugunda uyu ni wake. Kamite ya maria maturigiceirie na mai bunge-ini ya Kirinyaga ni ikinyite itombo-ini riri ria Gataka kwionera maundu uria makoretwo magithie na mbere, na nikio tukire guko na kamite yakwa na karani ma bunge nigetha tuthikiririe mawoni na andu magukumena ruo ruingi muno rwa ngoro ni gukorwo area ino ni yatigitwo tene ikorwo area mai ire riuma mai matheru no ruma area ino ni koretwo ikirimwa na kwi andu moete tura riri area ino na makambia kurima indo ta mucere na indo iria cingi kiogu andu makaga mai matheru ma kunywa tondu ngirora mucere ri oraikua kou ni kurekirwo fertilizer na maundu mara mangi na mai acio no maranywa nigetha kumanagia na bau tubote kwandika ripoti na gwika uchunguzi makiria tumenye no waingirite guku na aingirite na nieriko na andu atungi matethia na njira iriku. Kuringana na aikari kiumia kihituku ni mahithukirwo ni nyanake hamwe na maafitha a borithi na amwe ao magikiongona na gukinya ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru na magithitangwo na maitia ma kuingira mugunda-ini uyu uria makoretwo magitaha mai. Riu ithuĩ tukiri na mathina maingi muno thiini wa migunda ino tondu nie nuona riu ndikiria ndi kuria Wang'uru na ndina cira wikuo tondu ni mandwarire cero muthenya wa Ramithi wa Ramithi cero na ngirara kuona ngiroka igoti ngitio mbeca 10,000 ngemeranie uguo hana niyo na 10,000 ndingiona ona ukanyona ona mwana uyu wakwa ni ategemete na gutiri kindu ithu tutegemeaga irio iria turaruta migunda riu mbura icio ciothe ciurite gutiri kindu turutite kuo. Riu aikari ya marahoya bunge ya kaunti ya Kirinyaga guteithura na ndugamano eno niguo mathie na mbere na gutaha mai tombo-ini riri. Arutwo aria mahinyĩrĩrĩkĩte gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu taũni-inĩ ya Thika nĩ matũgĩtwo na uniform nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari nĩguo kũmahotithia gũtwarithia na mbere mathomo mao. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana uniform kũrĩ arutwo aya, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Weaverbird Garments nĩ orĩtie aciari kwĩyaragia rĩrĩa maremererwo nĩ gũthomithia ciana ciao rĩtana rĩgĩkio kũrĩ thirikari nĩguo kũhatũra arĩa maremereirwo nĩ gũtangĩkĩra mabata ma arutwo. Ngunjiri wa Wanjohi ena ũhoro makĩria. Oriri thirikari ithire na mbere kwambika mitaratara ya gutigirira arutwo othe ni maingira junior secondary na form 1 arutwo aingi aria maremereirwo ni gutwarithia na mbere mathomo mao maumite micii itehotete na makiria icagi-ini cia matauni. Create a lasting and meaningful
Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari a arutwo matanyihĩire 60 nĩ matarire kĩgĩro kĩrĩa makoretwo nakĩo kũingĩria arutwo ao cukuru kumana na ikĩro ciao kĩa gĩcagi-inĩ gĩkĩ. We cannot afford to buy food due to insufficient capital, and if you can find it in your heart and assist us, we will always appreciate to you. Arutwo aingĩ maremetwo kũingĩra cukuru nĩ kwaga uniform na mbeca cia kwĩyandĩkithia, kuona aciari aingĩ mehokaga kĩbarũa kĩa oro mũthenya nĩguo gũthomithia ciana ciao. Wiki mbili zimepita, tulifanya utafiti na tukapata zaidi ya watoto 60 hawajaenda shule, na tukaanza kuomba usaidizi. Ndio Weaverbird Garments manufacturers wakasikia sauti yetu, wametuletea nguo, tunawashukuru sana. Kũringana na Lois Muthoni Njũgũna, ũmwe wa aciari arĩa maremeirwo kũingĩria ciana ciao kĩrathi gĩa form 1, ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ ĩmahutĩtie na makaremwo gũtangĩkĩra mabata mao. Tumekuwa na matatizo ya chakula, kulipa nyumba, tuko mahali tunakomboa ya kulipa nyumba, tuko na miezi kadhaa hatujalipa, hata deposit tumeshakalia, na saa hii hatungeweza kupeleka mtoto shule. Akiaria hĩndĩ ya kũhe arutwo arĩa mahinyĩrĩkĩte uniform, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Weaverbird Garments Limited Helen Kanyari nĩ ahoete andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithia arĩa matehotete nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu. We want to make a plea to all well wishers to take charge of what is happening in our societies. There are many children who have not gone to school. There are many who dropped out of school. So if you are able to take one and sponsor, maybe with the uniform or school fees or with the books, you can do that for the better of that child. Uteithio ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu erĩga kwanĩrĩra atĩ arutwo matanyihĩire 400 matirĩ maraingĩra junior secondary ona kana form 1. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Family ya Mĩrĩ Njoki, ũmwe wa atumia arĩa moragirwo nĩ mũingĩ na njĩra ya kũhũrwo bara na gũcoka gũcinwo magĩkwĩrwo nĩ arogi mwena wa Kĩharũ, rĩu nĩ ĩrakaĩra thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Na torĩa Victor Kĩnuthi aratarĩria, andũ a family no maugĩte rĩu maraikara na guoya kuona gũtirĩ mwĩkwĩrwo ona ũmwe ũrĩa waikio ngono. Utuko wa Jumatatu ya tariki 26 mweri ucio ũrathirire, andũ a family ya Mĩrĩ Njoki mũtumia wa mĩaka 75 na Jane Wambui mũtumia wa mĩaka 85 maugĩte ndũkariganĩra amu nĩguo endwa ao matharĩkĩirwo nĩ nyanake ciĩthaĩte na matharaita makĩrumio bara na mĩĩrĩ yao ĩkĩmundio na taĩri meroreire. Maikarithio thĩrĩ rĩu magĩkĩrwo ũhoro wa mwana ndekaga atĩa ndahenanagia. Mũtumia wakwa rĩ akĩgucanio akĩringwo mũtĩ ũcio agĩkinywo na kĩratũ akiuga Wĩrĩkanaga mũingĩ woire ikinya rĩrĩ ũgĩkwĩra atĩ erĩ aya nĩ arogi na nginyagia ũmũthĩ ũyũ family ciao ciugaga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. No nyende thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtwethere kĩhoto, tondũ rĩrĩ mũndũ ndangĩkĩũra ta nyamũ. Na tondũ thirikari ĩrĩ kuo rĩ angĩehirie rĩ, angĩkorwo arĩ mwĩhia rĩ, angĩanyitirwo arehwo kwa thirikari. Tondũ mehia mothe mũndũ ekatigithĩti kũrehwo arehagwo kũrĩ arĩa mena ciria. Na kuona nginyagia rĩu gũtirĩ mwĩkwĩrwo no mwarĩ ũraikio ngono, ona thengia wa mũthuri wa mũtigaire Mĩrĩ Njoki kũheana marĩtwa ma andũ arĩa metire mũtumia wake nyũmba, rĩu andũ a family ici maroria maabitha gwĩka ũtuĩria magerie kwĩhĩka nĩguo kĩhoto kĩa area ya gĩthingatwo. Rĩu tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩkĩte maitũrũkũ twĩna suspect na no nĩ maheanĩtwo. Suspect nĩ moĩkaine tondũ mokire mũthenya akĩmonaga, kwa ũguo nĩ suspect ciothe. Nĩ tũkomithĩtie gĩko gĩkĩ, nĩ tũraigua ona ithuĩ ngoro citũ cigirĩkĩte atĩ 2023 atĩ atumia nĩ megũkorwo magĩkua na njĩra ĩna ruo ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ
nĩ ũndũ wa gwĩkũĩrwo na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Haki Africa nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ kũrĩa meranĩire gũteithĩrĩria famĩlĩ ici cierĩ nginya kĩhoto gĩthingatwo. Kũringana na Hussein Kadi, mũtongoria wa Haki Africa, ciĩko ici nĩ ciongererekete mũno kaunti-inĩ ya Mombasa na Kisii na maugĩte nĩ nginyagia ihũranwo nacio. Kwa muda wa mwaka mmoja hivi sasa tumepokea visa visivyopungua 40 ambapo wazee kutoka maeneo tofauti wameuawa kwa visingizio vya uchawi. Vile ukiangalia sehemu za Kisii tumepokea kesi kadhaa, hata kuna siku moja ambapo wanne waliuawa katika kisa kimoja kwa kisingizio hicho. Serikali ni justice ionekane na still fafa gutigwa hau eika ndirona safety yake cause tutigikara hau ona ithui turerwo mbia icio cirehagirwo mutumia ucio arehagirwo mbia ni muriu ni mbia cia ngoma. Uguo nĩ tuoka gũkũ na nĩ twarĩkanĩra na OCS na twarĩkanĩra na DCI atĩ moe ikinya rĩrĩa rĩrabatara as soon as possible. Na twamahe thikũ ingĩ 5 makorwo marĩkia uchunguzi wao na matware andũ acio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tugakihoka family yo ni gukorwo ikiona kihoto na hau mwiroreri ni tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho gakihoka no guthi na mbere kwirorera tabarĩra ingĩ cia Inoro TV. Gakwendithĩria muthenya mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.